Maria tukuharirie inoro thaithatu. Arutwo milioni 1.2 a kirathi gia kanana kwanjiria kigeranio gia KCPE. Borithi ni maracaria atwarithia a nduthi aria mahurite muiretu thutha wa mutino wa barabara. Atongoria ngwataniro ya One Kenya Alliance gutwara kabini ciao kaunti-ini ya Nyeri nao a Jubilee magithie Murang'a. We have started the aggressive process of titling, and we will work with the National Land Commission. You know, we also have to look at the law, the powers we have and the powers that others have. The powers we don't have, we will not act on powers we do not have. We will present our report to the National Land Commission, and the National Land Commission, we hope, will act within the framework of the constitutional powers that they have. Minister Matiang'i kuheana mukana kuri aria maiyete migunda ya Njera Ruiru. Na Gavana Kimemia kuruguria sako njeru ya arimi a Nyandarua. Shokari gaba cia mwanya niguthie na mbere na kunyitana na ithuĩ gutwihokera mathaa maku nigetha tukumenyithia uria bururi wa Kenya uikaire na nginya maria mangi mahanikite ja ya bururi wa Kenya. Stanley Kinyanjui niwe twi nake ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki maya nĩmo mohoro maria tũrĩ namo. Tukianjĩrĩria na riboti hanikire mũthenya wa ũmũthĩ ithaa mathaa-inĩ ma mĩaraho, andũ 16 ni maikĩtio ngono magĩkuruhania na itharĩkĩra rĩa ndereba mũtumia na njĩra ya kũmũhũra bara ya mwĩrĩ, kũmũruta nguo na kũmũhutia mũgarũ na wendi wake barabara-inĩ ya Wangari Maathai thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i athĩte maabitha a borithi matacukie ikinya rĩa naihenya kwĩrwo aya arĩa manyitĩtwo mbica-inĩ cia mwĩhĩtũkĩri makĩhũra mũtumia ũcio. Waĩrwo wa Nyambura nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ riboti ĩno ya kĩeha na kũmakania. Mbica ici cia thimo iria cirambĩrĩria na andũ makĩgomana handũ hahana tarĩ mũtino umĩrĩte irarĩkĩrĩria na magigi nyanake cigĩtharĩkĩra ndereba mũtumia na njĩra ya kũmũhũra bara ya mwĩrĩ, cikĩmũrutaga nguo na kwagĩra mwĩrĩ wake gĩtĩo, ithiĩte na mbere na gũtuthũra marakara gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkĩire barabara ya Wangari Maathai mwena wa Parklands thutha wa mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mũtwarithia wa nduthi. Sisi kama bodaboda Safety Association of Kenya tuna condemn hicho kisa kabisa. Hawa tutawaita tu ni criminals. This is a criminal gang ambao walikuwa pale wakimolest ule mwanadada. Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte atĩ itharĩkĩra rĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩna thoni na athĩte maabitha borithi matigĩrĩre mũndũ wothe ũronekana waganu-inĩ ũyũ nĩ atacũkĩrio makinya ma watho. Borithi maroiga atĩ nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na gatagatĩ ka andũ 16 arĩa maikĩtio ngono nĩ atwarithia a nduthi arĩa megũteithĩrĩria na ũthuthuria. We are talking now, I want to clarify and assure you right away now that 16 border borders, 5 motorcycles have already been impounded. The 16 riders are in cells at Parklands police station and the operation still goes on. Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mathiĩte na mbere na kũria rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi rũrũngwo nĩ tharĩkĩra ta ici iria ikoretwo igĩtũngio matereba a ngari thutha wa mĩtino atwarithia a nduthi matekwenda kũmenya kĩhumo kĩa mahĩtia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gimana wa ero ni riboti yo ya kũmakania, riboti yake hatũrĩ na mwĩhoko kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩ gĩkuonekana ningĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩthomo kũrĩ angĩ mangĩkorwo na rĩciria kana itanya rĩa gwĩka ũndũ ta ũcio magekunya gũtũ. Tũkĩrĩ horo wĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgeranio kĩu gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2021 kĩanjĩrĩirie ũmũthĩ gĩgĩkwo nĩ arutwo 1,200,000. Maafitha a thirikari matongoretio nĩ Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha
neo matongoririe mihango ya kurugamirira unyagia wa igeranio ici. Magoha augite ati arutwo othe megũkorwo na riera riega ria gwĩka kĩgeranio kĩao toria Masi Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Mutaratara wa kubingura igeranio cia KCPE kaunti-ini ya Kakamega ugitongorio ni minista wa kithomo George Magoha uma kwirira arutwo matanyimbire milioni 1.2 ati ugutire mundu weyandikithirie ekwaga mweke wa gwikarira kigeranio giki. The exams have not been tampered with. This exercise brings to an end the academic year of 2021. And so at the end of this examination, we will go to start the academic year of 2022. Maobitha ma thirikari arari pamwe na minista wa ugitiri Fred Matiang'i na muruna we wo kinyaniria Joe Mucheru mekunyagite ceceni-ini itiganite ugutigirira mutaratara uyu ni urathie ta uria kubatie. All is well across the country and we are now all focused on ensuring that we do this for our children and we'll spend time moving around. I want to take this opportunity to thank the parents, the teachers, and also all the security and the education sector people that are here, just to make sure that these exams are done in the correct manner, without any cheating, and ensure that our kids get the right results that they deserve. Mathaini ma thinasara kaunti-ini ya Nairobi maobitha ma ugitiri na arugamiriri ma igeranio mekugomanite ceceni-ini ya unyagia wa igeranio cia KCPE mwena wa Westlands gutigirira ni ciakinya thukuru-ini itiganite cia muci munene. Gukinyira thaa igiri cia kiroko igeranio ici ni gukinyite thukuru-ini kaunti-ini nyingi na ta mutugo arutani makajabiri giceni ya arutwo niguo gutigirira gutiri ukugia mweke wa gukungia wara. I want to urge my officers in the fields who are monitoring examinations throughout the nation to focus on the integrity of the second paper as they walk to any school to check. They should proceed to go and inspect the integrity of the second paper. Ceceni 28,316 ni ciiramuritwo bari gwikarira kigeranio giki kiria gikuoya thiku igiri. Kuringana na ministry ya kithomo giki nikio kigeranio kiria gikuiganania mwaka wa kalenda ya kithomo. We're very happy that at least even through the COVID period, the challenges that we had, our children have remained in school. They've been able to get this opportunity to sit the exams. No year has been lost. This has been very important. Ona gukiri uguo ugitiri ni ugacirithetio jana thiini wa thukuru iria ireka igeranio ici ugutigirira gutiri mundu ungingira kuthogotha thayo wa aruto. What we are doing is for counties like Baringo is to ensure that at the school itself there is enhanced security in each of the schools. It's unlike here where the security officers just escort and they don't necessarily have to keep guard the whole exam period. Here in the examination period, we will not allow strangers within the school compound. So we don't expect any stranger within the school compound, or let me call it centers, during exams. Na tunataka tu kuuliza washikadau wote, wazazi, viongozi wa makanisa, wanasiasa wote to support hii kazi of administering the exams so that we post good results at the end of it all. We are giving a guarantee that these examinations will be conducted in a secure environment. Geribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wandia wa Mũrĩithi. Gimuno wa ndiye riboti igeranio na gutuika na cianjiri muthenya wa muthi kuri kumwe kuma na tumathina haha na hari arutwo ceceni-ini imwe ya gwikira igeranio mwena wa Capsicum thiini wa kaunti ya Baringo manjiriirie muthenya wa mbere wa igeranio cia KCPE na wagagu thutha wa tharikira gutabanio kilomita nini tu kuma haria kigeranio kiu gigwikagirwo. Aikariru maroria thirikari ethameria arutwo ya ceceni-ini ike magitigira ati ekina yaya maya gukinya kuria arutwo marekira igeranio icio na matabanie ngero. Abui wa Macharia ni anatarĩria. Thaina cia kiroko kurerikana nirio ekina yaya matharikire itura ria Capsicum riria riri kilomita 3 kuma haria thukuru wa muthingi wa Karniole na mambĩrĩria gucina nyũmba.
Mirurumo ya rithathi icũngĩrĩirie wagagu gatagatĩ ka arutwo 82 a thukuru cia Karne, Kapkechil na Koitilil arĩa marehetwo hamwe ceceni-inĩ ĩno ya Karne gwĩkĩra igeranio kuo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Bandits started striking from behind the school, just around 3 kilometers from the school, and the gunshots were heard by the students in the class. These students were traumatized. They were recalled for the KCP from various schools. They were spread for over 8 schools. Tunashindwa hii risasi ambayo inamwagwa kama maji, ambayo watu wanafukuzwa naye kama wanyama, imetoka wapi? Na ilhali tunajua wenye wana haki ya kuweza kuweka risasi ni serikali. Kurumirira tharĩkĩra ici, aikari itũra rĩrĩ mambĩrĩirie gũthama na indo ciao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutwo arĩa mareka igeranio matukanĩirwo nĩ gwa gũthiĩ, kuona ceceni ĩno ndĩrĩ na indo cia kũmahotithia gũkoma. Na wanafunzi wameachwa mahali pale bila wasasi, bila mtu yeyote, labda tu ni wale wanasimamia mtihani. Hata tuwajui hao wanafunzi wakimaliza mtihani wataelekea wapi jioni ya leo, na kesho asubuhi watafanya wapi mtihani. And it needs to be given the right name, that what we have are no longer ordinary cattle rustlers, but organized terrorists. Otiga ceceni nino ya Karne, gutire ceceni ĩngĩ arutwo matũngĩtio wagagu ũyũ. Arutani rĩu maroria thirikari yetheria arutwo aya kũndũ kũngĩ kũrĩa mangĩkĩra igeranio ciao. It is becoming just a wilderness because nobody is there now. Basically, our students now are the last people here, and we were appealing to the Ministry of Education to maybe relocate them tomorrow, because these are people who can decide to come and even strike here tomorrow. Wagagu ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũtirĩ mũrutwo ũgwĩka kĩgeranio arĩ na wagagu oro wothe kaunti-inĩ iria ikoretwo na tharĩkĩra cia mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gio mono Wambui wa Macharia. Nayo mĩhang'o ya ũteti hakuhĩ na ceceni cia kĩgeranio nĩ ĩkĩrĩirwo mũkana kwa hĩndĩ rĩa kiumia kĩmwe mwena wa Limuru nĩguo arutwo makorwo na rĩera rĩega rĩa gwĩka kĩgeranio kĩao. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa commissioner wa kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru, na ateti nao nĩ metĩkĩrĩte gũtĩa watho ũcio. Twaria Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Munini wa komishina mwena wa Limuru Charles Mukere akĩrũgamĩrĩra kũhingũrwo gwa container ya igerio nĩ arutĩte watho kũrĩ ahunjia na ateti meherie inegene o rĩothe rĩngĩkorwo hakuhĩ na session ya kĩgeranio. Watho ũyũ ũkĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti matũra-inĩ ũrambatĩra o gwakĩa. Hatutarajii mtu yeyote kuingia katika shule wakati mtihani unapofanywa, na tumetoa ilani kwa wanasiasa ambao wanatembea na vyombo vya kupasha habari kwa sauti ya kwamba wasipite karibu na mashule. Muda wa kampeni haujaanza na hatutarajii wanasiasa kuzunguka wakipiga kelele katika maeneo ambayo mitihani inafanywa. Kũringana na watho ũyũ, mũteti ũrĩa ũkũgeria ngari ciake cia kũmatha kura na inegene rĩacio hakuhĩ na session ya kĩgeranio egwĩkora moko-inĩ ma watho, nĩ amu inegene rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo ũndũire mwerũ matũra-inĩ matiganĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo, watho ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ateti arĩa marauga marenda kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa kĩgeranio. Hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo na importance ta the peace of a candidate agĩka kĩgeranio, na koguo mũndũ angĩkorwo nginya nĩ arabunja sheria ĩyo, and to me it was not even necessary that nĩ tũrerwo kaũndũ kau. Kau nĩ kaũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ ta leaders, that we need to give our students the peace that they require nĩguo mahote gwĩka igeranio ciao wega. Nĩ wega ciaca nĩ cia muda, gĩthomo nĩ kĩa life. Ateti tigai gũthi mũkĩrũraga kũndũ guothe mũkenagĩrĩra ciana igĩka KCPE. Ona hĩndĩ nĩ gĩgũgwĩkwo kĩa form 4 nĩ matige nigetha tũgũcoka tũgĩe na time njega twanĩrĩre gũkũ ũguo, na andũ acio tũreka ũguo no magaoka matũthure onao tondũ megũkorwo arĩa maimĩte form 4 mwana makinyĩtie 18. Koguo let's give them respect, as the Bible says everything has its own time. Aciari marauga atĩ mararĩ na wagagu nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩ, no watho ũyũ metĩkĩtie nĩ ũkũgitĩra ciana ciao. Tirĩ bata
andå morå rage na ikero hakuhä na cukuru na ciana nä hä ndä cireka kä geranio mwana ndangä hota gå concentrate na uria na kigerio tondå nä araigua manegene marä a me barabara na hå iria igä koragwo kuo. So I appreciate na ndamunga mukono so na nä ikå hota gå thoma nä ikå hota gwä ka kigerio wega itarä na interference ya inegene. Thutha wa arutwo kũrĩkania na mathabu gĩthũngũ na gũtunga ng'ano cia rũthiomi rwa gĩthũngũ makarokerana na kĩgerio kĩa science gĩthweri na gũtunga ng'ano cia gĩthweri handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gimono Charles nilifotio tuabe tutiana ciĩgiĩ igeranio cia KCPE na KCSE tukumenyithie maria mangĩ meyumĩrĩtie. Munini wa President Dagitari William Ruto augĩte atĩ ndagarire gũkuithia mũrigo oro wothe wa ciĩranĩro iria itakinyanĩirio nĩ thirikari ya Jubilee. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Ruto no akanĩte riboti cia atĩ magayanire thirikari nuthu kwa nuthu na President Uhuru Kenyatta, akĩnyitĩrĩra atĩ President niwe wathurire ndundu yothe ya maminista arĩ wika. Yes, I have been deputy president for 9 years. I don't know which dockets were given to me because when President Uhuru Kenyatta formed government after the election, we've always had one president. We've never had two. And the responsibility of our government has never been shared between Uhuru Kenyatta and myself. There were no dockets that were given to me. I didn't appoint no minister anywhere. Everybody was appointed by the President of Kenya. And the difference, maybe you could ask, is between our first term and our second term. In our first term, granted, I played my role as deputy president. The president assigned me many responsibilities, which I discharged with distinction from where I sit. Unfortunately, in our second term, because of the political dynamics that came into play, the president told me that he wanted to do things differently. And he didn't want what had become normal in Kenya, that this was Uhuruto. He wanted a Uhuru. And I had a discussion, a candid discussion with him. And when he told me that's what he wanted, and he wanted to run this government because he wanted his legacy alone as the fourth president of the Republic of Kenya, I was not fussy about it. Munini wa president yari bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha, batoni yake no ĩrathiĩ na mbere na kũmwĩkĩra kambĩini na ũmũthĩ megũthiĩte kũmatha kura icigo itiganĩte, na maugĩte atĩ kĩharo kĩa ũteti kĩigananio na andũ othe makorwo na mĩeke ĩiganaine ya kũmatha kura hatarĩ nganja mwaho wa Kenya Kwanza nĩguo ũngĩiyũkia ũhotani. Atongoria a batoni ĩno makĩmatha kura kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte atĩ nĩmeharĩirie kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra ĩkagĩria mũtũrĩre wa Mũkenya wa thĩ, ũũ atĩ nĩ gũkorwo arĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Martin Mũnene nĩ aratarĩria kuma Nyĩrĩ. Nĩ butoni ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ikinyĩtie kũhũrĩra irebe kĩoneki kĩa mũnini wa President Dagitari William Ruto ya kwenda gũgathana President Uhuru Kenyatta arĩkia wathani wake. Naamini ya kwamba ile uchumi utabadilisha Kenya ni uchumi ya kuweka pesa mashinani kwa mwananchi wa kawaida, kuweka nguvu watu mashinani na vijijini, na watu mashinani vijijini wakipata nguvu ya kiuchumi, Kenya itakuwa thabiti na Kenya itakuwa nchi ya kustawi. Butoni ĩno ĩrauga ĩna mwĩhoko atĩ kĩharo kĩa ũteti kĩigananio na andũ othe makorwo na mĩeke ĩiganaine ya kũmatha kura ĩkainukia ũhotani kĩroko. Wetu wa Mount Kenya tumezunguka hapa kwa mwezi mmoja uliopita, na nina hakika nyinyi mko timamu, mko sawa, mko kwa Kenya Kwanza
na muko kwa timu ya Hasla na kura tunaziona. Tumezunguka Kenya yote, tunataka kuambia ukitoka kule Ingo kwetu tumeshona. Tumeenda Pwani tumeshona. Tumeenda Nyanza kule kwa Wakisi tumeshona. Tumezunguka Rift Valley tumeshona. Kwa hivyo hii safari tuliyo nayo ni ya sisi zote kama Wakenya kubadilisha maisha yetu. Kuthie MP, kuthie senator, kuthie women rep, kuthie governor, na kina president. Nito tuwetane hau tuli. Hapo. Kuna kura ya Kenya Kwanza hapa. Kuna watu watapigia Kenya Kwanza hapa. Nione kwa mkono Kenya Kwanza hapa. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo muumĩrĩte na njĩra nene ũguo gũka kũnyitĩrĩra timu itũ ya Kenya Kwanza, timu itũ ya UDA, timu itũ ya Hustler Nation. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra ndĩramũhoya o rĩngĩ ũrĩa ngoretwo ngĩmũhoya mũthenya ũyũ ũroka wa nomination, na nĩ mũigua mheshimiwa Kĩnanĩre nĩ amwĩra haha nĩ tũgũthiĩ nomination nake tondũ gwĩtigĩra ndaũ nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũhara, nĩ tũgũthiĩ nomination na ũrĩa ũkũhotana nĩ ũgeka atĩa. Marori ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ na bũrũri handũ wa Roma ndũgetikĩre gwathĩrĩrio atongoria a thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Nyinyi mwachane na sisi tupige kura vile tunataka. Nimokwaneria kwa andũ amũkũrũ-inĩ, nimokwaneria guoya. Acha wenye wanatafuta viti wapatane mundu. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Thank you Martin na ripoti na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire atĩ nĩ gĩgatabania ithurano cio wamũrani cina waragania na kĩhoto, na nĩkĩo kĩroria ahoranĩri a iturwa itiganĩte matikagĩe na wagagu wa kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Atongoria matiganĩte a kĩama gĩkĩ makoretwo ihenya-inĩ rĩa kũrurumũra mayũ makĩo magĩkĩgweta ta ngari ĩrĩa thuthurie ĩgekĩrwo mũkonde ya gũkua andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Gathoni wa Njihia nĩ anatarĩria. Ikundi itiganĩte cia atongoria a kĩama kĩa Jubilee citabanĩtie mĩcemanio kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a na Kirinyaga ya kwendia kĩama gĩkĩ. Kĩama gĩkĩ gĩkĩrutanĩria gũcokereria riri wakĩo na kwĩrahĩra ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrĩ na uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩũria kĩa waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani, nĩkĩo ahũranĩri iturwa makoretwo magĩetha nja yakĩo. Ũũ nĩ kumana na riboti cia wamũrani wa kĩmenyano hĩndĩ ya wamũrani wa mwaka wa 2017 kuma kũrĩ ahũranĩri iturwa amwe. Na kũgũkũ gũkorwo na ũigĩrĩrĩku mwega tukĩhũranĩra gĩtĩ kĩa Jubilee, tutikwenda kuona favoritism, turenda wananchi waamue ama namna gani? Nobody should worry. Jubilee nomination will be free and fair. Ona gwakwa Kieni nĩ nyanĩrĩire na kayũka nĩnengera andũ atiriri mũndũ ũrenda gũka kũrũgama gĩtĩ gĩa Kieni nĩ oke arũgame, tũgakorwo na waragania na tũgakorwo twĩna uma, tondũ tũramenya atĩrĩrĩ kĩama gĩthondekagwo na kĩagĩraga rĩrĩa gĩakorwo kĩoya andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa marathurwo nĩ wananchi. Nĩ tũthomete na mahĩtia marĩa mekirwo na hau kabere, ũguo rĩ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcoka na thutha na gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩka mahĩtia mau hĩndĩ ĩngĩ. Atongoria marahunjia ndũmĩrĩri ya kũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũingĩre mbathi-inĩ ĩmwe ĩrĩa marauga ĩthondeketwo werũ na nĩ hongo ya andũ a gũkũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Nĩ tũrathiĩ thabarĩ na rĩrĩa mũndũ arathiĩ thabarĩ mũndũ nĩ amenyaga nĩ ngari ĩrĩkũ agũthiĩ, either ngari ya gũkombora kana ngari yaku. Ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ tũkwenda gũthiĩ na ngari itũ nĩgetha tũthiĩ na kahinda karĩa tũkwenda, tũthiĩ na mathaa marĩa tũkwenda, na nginya ona ndereba nĩ ithuĩ tũkũmenya ndereba ũcio nĩ ũrĩkũ. Ngai aratũrathima rĩngĩ tũragĩa President Uhuru aratiga twakĩra mbathi njega, nĩguo tigĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩrwo mbathi njega atĩ no tũthame, na toguo Wamatangi auga ũngĩheo lift nĩ mũndũ no arĩkũiga nje. Na rĩrĩa president aratwĩra haha ha mũthee Raila nĩho arĩ, rekei tũtwarane barabara ĩyo twĩ kĩndũ kĩmwe, hau nĩho tũgateithĩkĩra ta rũrĩrĩ. Ũyũ Jubilee nĩ Tana River, rwĩ rwa Thagana, rwaiyũrane rwai